O mwaka muthini wa mweri wa gatandatu magana ma Akenya makoragwo ihenya-ini ria gucokia fomu cia urihi wa magoti wabici-ini cia KRA. Aingi magethemana na faini iri itungagio mundu arega gucokia fomu icio ari muhuri wa biacara ona kana mwene kambuni. Aria mekwaga gucokia fomu ici mangetheirwo ni faini ya nginyagia ciringi 20,000 kana gicunji gia 5% kia igoti riria agiriirwo ni kuriha. Ona gucererwo gucokia fomu icio waya gutungio faini ya nginyagia ciringi 10,000. Kwaga kuneana fomu ici no gucungiririe faini ya nginyagia ciringi 1,000 o muthenya kana nginyagia ciringi 50,000. Akenya aingi makioneka kugonderera gucokia fomu ici. Ni tukuigwa ta turaigwa twina hinya wa kuriha tax icio cia KRA tondu ona twaciriha turacoka tukaigwa ni ciro cidethagia andu angi riu ona ni na ndekweni courage ya Kenya agiri matikarige tax na wathie kuria macinani wetha maendeleo maria ungienda kana wara bururi maendeleo maria ungienda ukorwo namo ndurona maendeleo nduraigwa andu no mbeca maretahira. Wabici-ini nyingi cia KRA no Akenya nini tu mari raini-ini cia gucokia fomu ici. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.